Mũcemanio-inĩ na makomicona a itarũ ciothe inyanya cia bũrũri gũkũ Nairobi, Minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i orĩtie maobithaa ya gwĩthema kũnyita mbaru mwahũ o wothe wa kĩũteti guoka nĩ kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI, ĩndĩ akamaririkania itemi rĩao inene nĩ gũtigĩrĩra nĩ maheana ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya mĩcemanio ya kũmĩhũrĩra ndebe. Let us be as facilitative as possible to discussions on BBI, to the debates on BBI, to consultations on BBI, and we will be guided accordingly as we go forward in terms of what else we are going to do as we move forward. Maya mokĩte rĩrĩ nayo kamĩtĩ ya ũkinyanĩria bunge-inĩ ya Senate ĩkinyĩrĩirie atĩ harĩ bata wa riboti ĩno ĩthũrimwo na kũiguanĩrwo nĩguo mawoni ma Akenya othe maturanĩrwo mbere ya ĩtwarĩtwo kura-inĩ ya mawoni. Maseneta aya arĩa makoretwo kĩgomano-inĩ mwena wa Naivasha makiuga harĩ bata mathererwo nĩ itemi rĩao harĩ gũthũrima maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri ona angĩkorwo nĩ maramenyita mbaru. Nasema kwamba wale wanajaribu kusema kuna pro BBI na anti BBI hakuna. Vile tunataka kama viongozi ni kwa muda ambao umebaki sasa tukubaliwe zile mapendekezo ambazo tulikuwa tumepeana. Kwa mfano kama Senate tumeangalia zile ambazo zimeletwa na BBI, kama kuna mahali pa kusahihisha ili tusonge wote pamoja kama Wakenya. We have not been oversighting projects that are being implemented by county governments. So those are questions that we want to be asking. Does it strengthen the Senate? Mwamũkĩro no ta ũcio kuma kũrĩ mwahũ wa ateti kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ arĩa maranyita mbaru riboti ĩno makĩendekithia Kenya gwĩthomera na kũmĩtaũkwo ithenya-inĩ rĩa gweterera ũrĩa makerwo nĩ ateti. Atumia gũtirĩ kũndũ mathiĩte no gũtwarwo matwarĩtwo Senate. Twĩ hamwe nĩgetha mongererwo magakoragwo marĩ erĩ mũndũrũme na mũtumia kuma Kiambu nĩgetha gavana agacekwo wega matige gũtũrĩra mbeca handũ haikinye kũrĩ mũingĩ. Sisi tunataka BBI ipite ituletee pesa mashinani. Na inaleta pesa mashinani kwa njia mbili. Njia ya kwanza, devolution. Governor anaongezwa pesa mara 2 na anaongezwa kitu juu. Nakuo ikamba-inĩ riboti ya BBI ikionekana kunyitithania gavana wa Kitui Charity Ngilu na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka marĩ na muoroto wa kuha aikaria matũra ma irathĩro rĩa bũrũri kũmĩnyita mbaru. I'm excited that he can coordinate the whole of Eastern. If he can, I will support him. I will support him wholeheartedly, because the idea is to make sure that we all have a common understanding. We all can go out to the people with the strength that we have on the ground, the leadership that we have on the ground, so that we can get more, especially more resources through BBI at 5%, and our people can actually just prosper. Ndereti ĩrĩa ĩronekana ĩkĩyumĩria rĩu nĩ ũrĩa kũngĩgĩa na mĩario ya kũiguithania mĩena ĩrĩ ĩrĩa ĩragucĩrĩria riboti ĩno mbere ya ĩtwarĩtwo njĩra ya kura ya mawoni. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.